Ine. Rĩu rĩ, Ĩ. yutiko malaria rĩ. Ti yutiko malaria. Ĩ. Nĩ mũndũ wĩtagwo ũguo. Ananirio malaria matukũ mau ma tene. Ehe. Tondũ heraga mũndũ nĩ ekũmũringa andĩkirwo malaria 10. Nĩ akĩrĩ ngundi nyũmũ. Kĩndũ waigua rwĩmbo rũinagwo rĩrĩ. Ĩ. I don't remember exactly the song, but it is somewhere rũinagwo rĩrĩ. Nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũyũ kwandĩkirwo malaria 10? I think it was by Albert Gacheru. Ĩ. Rĩrĩ, Ehe. the one that starts with a phone call. Eh, na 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 na. Hello. Hayai. I think it's that one. Ĩ. Aya, mũrimũ ũrĩkũ ũkwandĩkirwo Malaria 10. Rĩu ũyũ tiko nĩ aigĩte mũstari ũcio ya mũndũ ũkũmũringa andĩkirwo Malaria 10. Malaria rĩ. Ĩ. It's been causing some rural disturbance. Ehe. You know the rural ambience Ĩ. ĩkoragwo ĩ basically serene. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũ e gũkũ rĩ, Ĩ. ndaiguaga micĩte gũthiĩ kĩ? Gũthiĩ gĩcagi. Ĩ rũgongo. Ĩ. Tondũ nĩ kũrĩ thayũ wĩkuo. Yes. Nĩguo ũkorwo gwĩ kũhoreru we. Kwanja ũngĩkorwo wĩna mbeca mondo rĩ, Ĩ. thayũ ũcio naguo nĩ ũkĩragĩrĩ. Nĩ ũkĩragĩrĩria. Tondũ ũtarĩ mbia mondo ũiguaga wĩ ũkiru ũru. Nĩwanyita the difference. Mũndũ ũyũ ũkirĩte kĩ? Ũru. No rĩu wĩna ciringi. Uga kũndũ gũkũ kwĩna rĩera kĩ? Rĩera rĩega. Na rĩera itheru. When you are broke, nothing makes Ĩ. Malaria rĩ, Ehe. is from the tropical island. Kũrĩa gũkoragwo gũkĩhũrĩrĩte. Ĩ. Ona no, you can even hear a goat bleating from the other side. Ĩ. Nĩ tarĩu gũkũ Nairobi mbũri no yania ngirogoni na ndũigue. Ai, ngirogo nĩ andũ agĩthiĩ kũraihu. Ona haha ũguo endagio mbegũ. Haha haha mbegũ kana haha ha mabuku. Yes. Textbook center. Gĩcagi wũiguaga nginya systematic Ĩ. mũmwanĩria wa what do you call it, the goat. Ĩ. No, ũiguaga nginya ũrĩa yanjagia ndũrũme, ũiguaga nginya na kũraihu biũ. Kĩndũ ta power saw mĩiguaga ĩ kilomita 3. Ndũngĩiya mĩtĩ cibu arutagwo nĩ power saw gwake. Ĩni, amĩigue ng'ongo 2. Ngakamenya icio nĩ mbia ciake iramũra. So what I'm saying is, ũngĩĩkĩra inegene rĩingĩ gĩcagi rĩ, Ĩ. rĩrĩthiaga. Mũno. Yes. Mũno. Rĩu malaria rĩ, Ehe. yutiko mũrũwe rĩ, Ĩ. nĩerĩga kũgĩa na mũnyaka akĩoywo intake ĩno ĩrarĩ kuo ya thigari ici irangĩraga mĩtitũ Ĩ. na nyamũ cia gĩthaka. Ehe. Na nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ĩ. Tondũ cia mĩtitũ ciĩho. Ĩ, nĩ kũrĩ cia forest na nĩ kũrĩ cia nyamũ. Cia KFS meho. Ĩ, acio nĩo a forest. Rĩu aroirwo gwa KWS. Ah, kwa nyamũ. Yes. Na marakena mũno Ĩ. tondũ gũtirĩ thigari na mũthigari. Ĩ. You are in Othe the, nĩ mũkĩraũni. you are in the discipline forces, you are in the The forces. Every one of them is a Is a soldier. a soldier. Na aragĩkena mũno. Ĩ. Na arakunda na ũhoro ũcio. Ehe. Na ara put his enemies on. On notice. Mũmenye rĩu kũcongoyana nani. Repercussions nĩ cia baba. Cia baba ta. You will be dealt with at a higher. At a higher level. Yes. Nĩ kĩraũni mũgũndirwo nakĩo. Rĩu nĩ ũgĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩmakagia andũ rũgongo ta kũronwo. Nĩ ũkũgĩrwo. Ĩ. Kũgĩrwo nĩ kũmakagia andũ rũgongo. Ĩ. Rĩu rĩ, malaria yutiko rĩ, kameme gake rĩ, ĩgakathikagĩrĩria. Redio yake ya mũciĩ. Nĩ kawagĩirio malaria ta kĩ? Ta mwene. Na gathũkire mũthenya ũmwe mũtahi wa corona aheanaga update. Mũtahi wa corona. Na ti gathũku atĩ gatiaragia. Ĩ. No rĩu haha mita bendi rĩ, ĩ haha tugaga kameme kanyitagĩra kĩ? Gũkũ Nairobi nĩ one one point. Point one. Yes. Ĩ. Yake yathũkĩire 78 ndĩkĩraga ha. Ndĩkĩraga hau. No atũmeme tuothe angĩrirĩti natuo. Twĩ past 78. Kĩmĩnyitĩre. So arauga we athikĩrĩrio kameme keho gakoragwo o kũu kwao. Nona nĩ monaga atangathi tondũ matangathagĩra mburoti nĩ mamonaga ndirica-inĩ rĩu matikoa mute. Auga atĩrĩrĩ, nĩ kameme karĩa karanyita gũkũ rĩ, no keho karutĩirwo mbia nĩ athũngũ na magĩthiĩ, na ũrĩa ũtangathaga rĩ, auma agathiĩ gũkama tũmwĩroreire. Nĩakĩirie mũrũme atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wakĩoywo kwa mbirarũ rĩ. Ũguo redio yake ĩrĩ o function wega hĩndĩ ya corona. Yes, tondũ nĩ wakĩoywo kwa mbirarũ rĩ, nĩ wĩ kameme gakwa rekambire kũrehe marĩ mwarĩ, nĩ ũkũndigĩra kĩnanda gĩkĩ gĩaku wakamũiria nyone mbeca igĩka atĩa. Ingĩgũra yakwa. O rĩu arakiuga, you know, he was all excited and very happy about the opportunity to serve. Arakĩmũnengeria uba yake ya ici ciĩtagwo sayona. Sayona, ehe. Amĩona ĩno ĩ matawa maingĩ. Yes. Nĩ ĩkunagia wega. Nĩ cungaga rwĩmbo. Na aramũnyitithanĩria kũrĩa nyũmba nene wega. Malaria rĩ, akia nyamũ ĩyo rĩ, excitement nĩ ĩmuobatĩkĩte kuma mũrũwe athiĩ kĩ. Athiĩ gwa thigari cia mũtitũ. Kũratuĩka itũra rĩu ona nĩ aramĩanĩrĩria gũkĩra kĩhĩ gĩake. Aranĩrĩria gũkĩra mũrũwe. Yes. Tondũ nĩ araigua gĩcunga wega. Nĩ arauga ĩno katarĩ yo rendio. Ĩtũirio gũkũ ĩno. Nyamũ ĩno ya na nĩ kwanja rĩu flash disk gatigirwo thĩinĩ, onio mwena wa flash na wa FM. Rĩu ahihinyagwo ũũ, ĩgacoka o nyĩmbo icio cia Mbogi Genje. Wa Jeremia mĩhihinye ĩcoke kwa rendio. Rĩu arata ake nĩ moka, "Cokia, cokia, cokia tũigue wa wanja wa cira." Rĩu nĩ waigua araria atĩ haha kuma ngoda nginya kĩrĩ mũkũyũ. Nginya kĩrĩ mũkũyũ ningengecwa akĩrĩ haha mũndũ ũcio e haha. Nĩ aragĩikarĩte nduma-inĩ. Rĩu itũra nĩ rĩtwarĩte matata kũrĩ rĩrinda wa kanitha. Ũndũ ũcio wanĩrĩrwo hĩndĩ ya manĩrĩ. Ya manĩrĩra. Atĩ ũtukũ kwanja rĩrĩa ahĩnda mũwĩyangatĩ wake, rwĩmbo nĩ rũrathiĩ. Nĩ aragia rĩu majirani. Nĩ kwanĩrĩria rwĩmbo. Wega biũ. Kwanja he karwĩmbo keho rwĩ, he rwĩmbo ũngĩhũra ona ũta wendete kana kĩ rũkũingĩre hakiri. Rĩu nĩ amenyete rwĩmbo rũrũ rwetwo Kamati ya Cini. Maraigua thaa 8 cia ũtukũ akia, "We kamata chini, kamati ya chini, I am gonna show you Lord. Rinai, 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 kamata chini." Nĩ arakĩmicĩte mwago wa Na rendio. Andũ mamũkĩrĩra rĩ, aramera mamũheo mĩeri ĩigana ũna, mũrũ ũyũ atuo kĩ. Atuĩke mũthigari. Adirwo nao with the full force rwa wũiru. Mona ndirũ na thirikari rĩu. Mũpurici. Na mũndũ aigua nĩ anenerwo nĩ anĩrĩria gĩake. Gũtirĩ mũndũ mũgirie. Cianyu nĩ volume itarĩ. Na thitima nĩ yokire. Akiai cianyu kamata chini. The quiet, reserved rural ambience has been disturbed by malaria. By malaria himself. Ndĩranĩria kĩnanda gũkĩra mũrũwe. Ya mũtumia ake nĩ auga atĩ erĩa gũkĩanĩrĩria haha, mũcere ũrarĩndirwo igũrũ ũratumũka na ũraitĩka nĩ ũrĩa kĩrenyenyia gũkũ. Rĩu nĩruo rwĩmbo na ningĩ ndithikũ. Ah, ĩno akĩrĩ road show. modern day day of doing way of doing things, tondũ rĩu to mũhaka andũ macokanĩrĩre mũno. Aca. Gũcokanagĩrĩra nini a kĩndũ gĩtagwo logistics, acio angĩ magekĩrwo okay. WhatsApp-inĩ. Yes. Na nĩ twanakĩaria ũhoro wa maadimini and what have you, na matulĩchara a ngurubu, na kũrĩ andũ matuĩkaga very offended ũngĩaga kũmahe wĩra ũcio. Yes. Nĩ kũrĩ andũ mawenda, kũrĩ andũ mawĩithĩragia, Nĩguo. na kũrĩ andũ ũritũhagĩra. Yes. No nacio ngurubu ici rĩ, wĩ nacio no ikĩrĩ ikĩro. Na nĩ twagwetia haha nĩ he amwe twetagĩrĩra ngurubu ĩkinye harĩa ha simo. Contribution wetagĩrĩra kwa read more. Yes, tondũ he ũndũ ũngĩrora ũtindĩke njirongo yaku ũhoreire. Wone he ngurubu ũngĩrora wone andũ a mbere mbaũni mũrũrĩrie ũrĩa marũria, uge weterere kinya harĩa ha read more, nĩgetha ũikie kĩamere gĩaku ũhorerete, gĩthinĩkanio ku. Gĩthinĩkanio kũu gatagatĩ. Yes. Na kũrĩ WhatsApp groups ũkĩ-expectaga kwagĩa ũndũ you will be added, sometimes with no invitation. Yes, because they are part and parcel. No kũ WhatsApp group nacio wĩkĩragwo ũgatuĩka surprised. Yes. Ũkamaka. Ũkeũria andũ acio rĩ, nĩkĩ mona? Nĩkĩ mona harĩ we? Kwĩ magwĩkĩraga for inclusivity purposes, o maigue nĩ meka atĩa. O maigue nĩ magwĩkĩra. Yes. Ĩ ngurubu ũrekirwo ũkona namba cia mbere 10 rĩ, the first 10 people rĩ, nĩ maihũra 1.5. Andũ 10 peke yake. Yes. No kona ngurubu ĩyo ĩna participants 300. Yes. Ũgathiĩ read more, ũkona rĩu cirathakĩra njang'i ithatũ. Na we nĩ wĩyũĩ. Yes. We ũthũ nayo rĩ, nĩ okay. Nĩyo ĩyũĩ. Yes. Ũkamenya weri capability yaku rĩ, strength yaku ĩ haha harĩ gĩkĩngĩ, wĩtungumanĩtie. Wĩhũrithanĩtie. Yes, ũgaĩte mbia mabata. Wĩhũrithanĩtie ũgetiga ũtarĩ kĩndũ. Yes. Ũgatũma na gĩkĩngĩ kĩu, ũkona rĩu contribution ĩyo ndĩnaiyũkio, ũkarehe your ideas from the average groups. From Thuraku groups. From Thuraku groups. Okay. Guys, I'm suggesting we have a guest every day. Oh, that is from Thuraku groups. He makes a contribution, then sisi wengine tunamsukumilia mia mia. I propose myself today. I'll give 3,000 and the rest to send me 100, 100. We are 400. Oigua emoji cianjia gũka cia What is he saying? Cia maitho, maitho manene. Kona ũngĩandĩka hau, "Guys, who is this guy?" Nawe rĩ, handũ ha gũthoma Science. Yes, ũgeciria wĩ introduce, "I am Jotham Bulu, relative to the graduate from the mother's side." Ũkona LOL LFMAO. Ũkona kaemoji ka atuori, ũkamenya, "What is this saying?" And because you're still not reading the signs, ũkoria rĩngĩ, "Guys, is anyone did anyone read my proposal? I am the guest admin." Kona tai admin typing. Yes, admin typing. Ũgeciria nĩwe ũrareplyra. Kaigua. Guys, we shall move on with the logistics. Alfred, you had been given 700,000 for the tents. Eh? We shall also have Kate take care of the audiovisuals. We still move on with the plan to have, we'll not do carpooling. We want everyone to be in their own vehicle because of the convoy. We want a long convoy. So, guys, I hope you're prepared. Shalene, you remember to call the media guys. We want some little coverage if possible. So, guys, and you know, Mahesh will be there. So, that's it for now. Wacoka hau. Guys, on NKT. Rĩu nĩ ũramatanga. One bold person akĩnyua whisky yake ya goro rĩ, akandĩkĩrwo akoria atĩrĩrĩ, admin, this guy is a bother now. Iricoti arauga ũkonywo. Ũkonywo nawe ũgeciria rĩu, you still don't read the signs, ũkauga we are all bothered by looking for money, it's not easy. Please buy a show of hard, so the ones who will support me as today's guest, maybe someone will volunteer tomorrow. Metagĩrwo cũnge ũkĩa rũcinĩ ũgakora an admin removed you. No longer a participant. Wanjĩtie hau kũthethũra andũ. Guys, time is not on our side. Ũkona wandĩkĩrwo which time. Kana ũkona rĩrĩ, well, some polite ones, probably if you are their relative, they will be a little bit modest. Ũkona yacenjia only admins Can send. Ũkamenya nĩ weka atĩa. Nĩ watunywo mũgambo. Nĩ werwo weherie mũnura. Ũkahũrĩra admin wĩrio nĩ gũkorwo tũraũtha kĩnuthu gĩaku arĩkĩ mũreka ngurubu. Mũragĩtũhingĩra nĩkĩ mũtirenda twarie? Atĩrĩrĩ, kamũkamera citũ iramũrakaria. Ũkĩ andũ acio rĩ matirutaga wĩra ũguo. Mwĩtuaga mũno hau mũkĩaria mathũngũ. Athongo manakũndianga mandũ niĩ mũngĩigua nĩ mũkũnjokeria ngiri yaku ona ndirĩ ndĩrarĩo. Njikĩriai ona nyua nyue. Kĩria gĩkenge gĩakwa nyua nyue ngĩeherie ngi nyama-inĩ. Kĩro aca aca Jotham, andũ acio matiĩkaga ũguo rĩu macokanĩrie mirioni 3 rĩu kaũndũ kau ũrarehe no kamatange ndĩrakĩmatanga nĩkĩ? O ngiri yakwa nĩ kũmũtanga ĩramũtanga. Nĩ mahacũra mũrathura. Mbeca cia kamũkũnji nĩ iramũiria ngoro na cia kombo mũnyĩrĩ. Marakĩrega ndĩire caĩrĩ-inĩ kĩra nĩguo tũrekire tũrathũkũmĩra kamacu nginya karagũra nduthi. Rĩu andũ acio ti maũndũ mao matirĩ hau. He harĩa marĩ. Thimũ ĩyo kĩrenga rĩ nĩĩkagia a few tantrums. Guys, ukona mũndũ andĩkau atĩrĩ, nani amepea huyu mic? He marĩtwa ũtabatiĩ gwĩta mũndũ mũcemanĩtie kuiba. Ah, karigithe. Wewe. We. Kĩ we? Nyaizo. Karigithe ya nini? Majina ya nyumbani. Karigithe. Karigithe. Chege Silva Mist nake arauga etagwo atĩa? Auga atĩa? Gacengo. Gacengo. Ona ũrĩa ethaga atĩa mũndũ ũyũ wa parapet Njũgũna arauga rĩtwa rĩake rĩu rĩa kũrĩa thĩinĩ ndani ndani kabisa nĩ mũhithi. Mũhithi. Ah, no, watu wako na majina wameficha, watu wako na majina mbadala. Itakwire mutha witũ etagwo Bedford, no rĩu nĩ rĩake rĩ birth certificate-inĩ yake nĩ mũthemba orio nĩ nasa kĩũrio mtoto tunamuita nani? Bedford. Ũndũ nĩ Bedford. Ndio Bedford Moses Mwangi. Arũgoro nĩ mamananagia kĩganda mena mutha wa baba wa cira. Rĩu mutha wa baba wa cira ũkĩmwĩta kĩganda. Ah, kĩganda we kira we. Tumia we nĩ marĩtwa marĩkũ ũrarehe gũkũ? Marĩtwa ma maiganjo. Amũrũ na karĩtwa kaumĩte kũraihu mũno. Mũndũ arandĩka haha kauga atĩ nake no Joseph no nĩ arĩ rĩa gũtuo nĩ ngirigici. Wangibita nake arauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa moĩ rĩu lineage yao mamwĩtaga Magayu. No, people have hidden names. Na marĩtwa mau nĩ mabatiĩ mekĩragwo nginya ibandĩ-inĩ. Yes. Going forward. No mamwe nĩ mabatiĩ kũigwo State Secrets Act. Matigakinye gũkũ rũgongo. Manuel Wainaina na akoragwo Karatina University rĩ. Arauga kuna mtu aliniitanga kiverenge mbele ya macomrades. Sikubambika. Ah, kiverenge. Wewe nĩ Acha kĩa hizo wewe. Nachoma. naribu. Cenjani Waiya arauga atĩrĩrĩ, niĩ ũngĩnjĩta ndamumu. Nĩ menyaga ti hĩndĩ wamenya na andũ aitũ. Na ndũnamenya nĩ kũnjigua kameme. Rĩu mũndũ aragwĩta marĩtwa ta wa kamũirũ rĩ. Mau nĩ marĩtwa ma thĩinĩ mũno. Mũno. Kamũirũ. Ona wĩ CEO handũ. Jose. No he marĩtwa ma thĩinĩ. Na andũ nĩ makoragwo mahithĩte marĩtwa mau mũno. Wega biũ. Nĩ makoragwo mamaricabĩte rũgongo. Rĩu rĩa Michael Kĩmunyu no ndĩtuthuria. Ayo wanjiri ũkĩrĩ CEO wĩ igweta. Yes. Mũthiĩ igongona ũguo rũgongo rwa kwanyu. Yes. We ũrĩa tũkũĩ na gũkũ rĩ, kũrĩa makũĩ ũndũ ũngĩ. Tũkũĩ Sir Isaacs. Rĩtũkwenda mũthuri ũyũ mũke nake tũmwĩtaga wa mĩkengeria gũkũ. Ũyũ wa mĩkesh. Mĩkengeria. Mũndũ atongoria kĩganda ararĩha mĩcara andũ igana rĩ kĩndũ. You know, it's not a problem, but it is, you know, nĩ tũtiũĩ nĩ hĩndĩ twamenya. Tũkĩrĩaga mangara, akaihũri, na kamũciĩ. Kamũciĩ nĩ ũcio ũthekaga na hau thutha mũkoria nũ. Rĩu akĩmenya nĩ kamũciĩ. Sister Karigitho. Ũgakiuga mũndũ eta Pastor Ben Gathũngũ rĩ. Ndamũmenya ira. Hapana. Thweri nacio ciugaga atĩrĩrĩ, arie na mwana na nini Ushuhuda. Ĩĩ. Ehe. Na o mũndũ akorwo na ũira wake. Kũrĩ makĩrũragia ũira. Yes. Kwĩ marũragia we. Nĩ kũrĩ andũ na ũira marikagĩra biũ. Na kũrũria ũira rĩ, is also an age thing. Yes. Na experience. Experience. Tarĩu ũira wa mũthoni ũyũ twĩ nake haha rĩ, he ũndũ angĩrũria ũira tuone he's just putting up a show. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Wona ta mũthoni akĩhũthĩra ciugo wata rĩ. Nĩ tũkuona o nĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Na overdo. Nĩ kũrurumũkĩrio rurumũkĩirio kĩoneki, ngahumbwo riri wa ta nĩ mũthakaria wa mĩtĩ ya gĩthaka, ngatuthũrĩrwo gĩthima werũ-inĩ, ngarũhĩrio ciĩranĩro iria ikoragwo ciĩ na amina. Oro hau kwatangigwo ta tũcĩra twa thahabu rĩ, hajafika hiyo umri. Hapana. Nakinyĩte kuoya tũcĩra twa thahabu na kũingĩria kerubi na serafi. Oh, no, I'm saved. I've got the joy of the Lord in my heart, and I have never regretted the salvation. No, no, go the arike. Nĩ tũkuona hau hau hena kuobadu. Yes. Ona kũingĩra riko ũkaruga irio na cigakwagĩra ikaga gũthũkĩra. Iyo nĩ kuovadu. Rĩrĩa mũthuri wĩtagwo Joyfully. Joyfully. Yes. Joyfully kĩrĩa ekĩte rĩ, nĩ mũndũ akũra rĩ, nĩ agĩaga na ũira. Oh, that version ndĩngĩ upgrade. Becomes a standard version. It becomes the ISO. Ona heo ũira, you know what he will say. Yes. Ũira kana kũhoithia mahoya ma kĩrĩndĩ. Yes. Nĩ mũkũmenya kwanjia harĩa acuhũkire na mũkorobia akĩũceha, akĩhĩtia hani kũgwa gĩthima. Akĩona guoko kwa Yehova. Yes. Rĩu Joyfully rĩ, nĩ arĩ ũira ũkoragwo wĩ very unique, na nĩ aũheanaga, na he handũ ararehete warĩ mwarĩ kidogo. Makĩamũkĩra mũthikabu mwerũ. Mũthikabu wao nĩ arega kũritaya. O rĩu mena mũthikabu mwerũ. Is now emeritus. Emeritus nĩ kuga retired. Bishop. Bishop. Yes. And once a bishop, always a bishop. Taito imwe nacio itieheraga. Nĩ ta taito cia kĩnjeci. Yes. Menja nĩ me Meja nĩ meja. Yes. Ona aritaya. Ona aritaya. Rĩu mũthikabu ũyũ mwerũ rĩ, Joyfully rĩ, nĩ araugire aheo handũ arute ũira. Arerwo ũira waku rĩ, ũrutĩte consecutively for the last 32 years. Joyfully nĩ ũgũciĩtĩkĩria mũthĩ ũcio wa gũkũhe handũ. Yes. Ũira waku ndauci ciĩno yothe rĩu nĩ ũĩ. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ kũthĩire ndauci ici nĩ ũĩ, no mũthikabu ũyũ twareherwo mwerũ rĩ, ndaũ Ndaũĩ. Na nĩ mũĩ wega ũrĩa ũrarĩ ho emeritus nĩ arahunjagia na ũira ũcio wakwa mũno. Amũhete content ya kũhunjia. Nĩ arahũthĩra mũno mũno nginya rĩrĩa athiĩ thĩ cia na nja. Arakĩrwo atĩrĩrĩ, mũthikabu ũyũ wokĩte mwerũ rĩ, ena maũndũ maingĩ ndekwamba kũnyi Kũnyita. Agĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũigĩrĩra andũ moko rĩ, Nĩ ũkaheo handũ. Uga cha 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 cha, nĩ heo kaĩ ngwaria mwaka, kaĩ ngũkĩaria mwaka ĩ mũrĩ tũima wũira nginya kanitha twahothire mĩgũnda ĩ nĩkĩ? Ningĩ no amwĩra mũthikabu ndekũigua. Twatũrĩa gĩthaka gũthondekwo ihoero, akaigua mũndũ auga gĩthaka. He has ownership. Ona Kamau wa thahabu matingiuga ũhoro wa gĩthaka. Twatũrire ithaka. And you see, nĩ arakĩheirwo handũ na wĩra wake ũkoragwo very intriguing, because he pegs it on kĩrĩa gĩtũmaga ndarĩ anyua njohi kuma ena mĩaka 14. Yes. Nĩ aheanaga rũgano akauga we kuma 14 years nginya mĩaka ĩno yake 86 ndarĩ aturuma kĩ. Njohi. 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 Ehe. Yes. Ĩĩ. And it's a very interesting story. Ĩĩ. Kũrĩ ageni. Of course, kũrĩa rũgongo is cliche. Nĩ maũmenyerire. They have had it for the longest. Yes, they can even recite it. Ĩĩ. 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 Mĩaga ndĩ mũhonoku niĩ na arĩa athingu tũgecanio mbicabu. Ĩĩ. Ndĩ mũndũ wendaga mũno kwĩra andũ kĩrĩa gĩatũmire ndige kũnyua njohi Ĩĩ. na nĩ wega andũ aingĩ matiũĩ. Aigua mũndũ kuga nĩ tũĩ. Especially arĩa ageni kũndũ gũkũ nĩ matiũĩ atĩ niĩ ndakundire njohi yakwa ya mbere ndĩ wa mĩaka 14 na ngĩtigĩrwo hau hau. Ĩĩ. Niĩ baba witũ mwenda cake mĩaka ĩyo ya tene nĩ akimaga nyamũ ĩrĩkũ? Nyamũ ĩno. Na tondũ nĩ ndonaga nĩ akenaga mũno Ĩĩ. amĩkerũra-rĩ Ĩĩ. aigĩte ndua. Ĩĩ. Aigĩte nyanja. Ĩĩ. Ngĩkiuga mũthenya ũmwe kũrĩa mĩrugagĩra rĩ Ĩĩ. ngungĩre handũ hakungagĩra ngũkũ. Ĩĩ. Ona niĩ ngĩke atĩa? Akerũre. No ciana cia Ngai wũira ũyũ nĩ ũkũmwĩkĩra hinya mũno tondũ rĩrĩa ndaingĩrire kũu rĩ Ĩĩ. ngĩkora hĩndĩ ĩratherũka. Ĩĩ. Ngĩmenya nĩ mĩigũ. Ndaenda Ĩĩ. kwa mũtino ciana cia Ngai nĩ ngwenda mũmenye atĩ Ĩĩ. ndiarĩ hĩu biũ yahĩrĩire nda. Ĩĩ. Yahĩra nda ndakunda ndakinya kũigania rĩ Ĩĩ. ĩgĩkorwo nayo tondũ njohi nayo nĩ njohi rĩ ĩkĩndururia. Ehe. Karima karĩa ngungĩire ndagetha rĩ ngĩkaga. Agĩturura akĩaga harĩa kũingĩrĩire. Ciana cia njaico. Aigua mũndũ auga njaico ti. Ciana cia njaico nĩ ndethire kamungu kau mathaa merĩ. O nyamũ ĩkĩhĩagĩra mwĩrĩ. Nyamũ no ĩrahĩra mwĩrĩ ĩkĩnginya kũndoria. Ngĩkĩrekio handũ harĩkũ? O handũ hau. Awa rĩrĩa acokire ndimenyaga wega thikũ icio ingĩ inya ũrĩa gwathiaga no nĩ njĩragwo nĩ andũ arĩa mathaitĩire mbara ĩrĩa ndagũthirwo nĩ baba kũgũrũ kũmwe kwarĩ mbĩrĩra. Nĩ njĩragwo ndacokeire kĩ? Nĩ athiĩte agĩcokera njĩra. Nĩ ndathiĩte niĩ mahĩndĩ marĩa momũ rũhuho rwaumire rũgũrũ na iherero rũu hwaya ndũgĩũke ngĩka atĩa? Ciana cia Ngai ndakĩmĩtigĩra hau ona mũthĩ ũyũ. Ndagĩturumaga. Ona cũrũmũraga cu ndiendaga nĩ ũndũ ũcio mbĩcabu. Mũthikabu mwerũ. Nĩngwenda ũmenye kwĩ mũthuri wĩtagwo Njoibu rĩ mahũthũ kũndũ gũkũ wĩ ũira. Mũndũ wathiĩte agĩcokera njĩra. Ndirikana ũngĩhiũhũrwo rũhingio na tũthumuni twa hĩndĩ ĩyo twetagwo hera. Ndĩ wa maikũki mĩaka 14 nĩ wega mũmenye ũguo. No ũguo ndethaga karima ga kumĩrĩra ngaga kĩhunjio kĩ haha. Ũguo noguo aya maretha marima ma kũigithia mĩgũnda arebi makaga. Tondũ makauga amen. Imwe athuri a kanitha mokũgiragia ngĩrute wĩra nĩ wona ũrĩa andũ macanjamũka. Rĩu nĩwona mũthikabu nĩ athikĩrĩria rũgano rũu. Mũthikabu nginya nĩ amba kweheria mũthĩgi kidogo anyone. Neka mabani ũũ. Kĩendaga gũthiĩ kamũndũ nĩkĩ? Na mũndũ ũcio nĩ akenio nĩ ũhoro ũcio na nginya kĩhunjio-inĩ nĩ agweta. Ĩra ũcio ũngĩ etha irima rĩrĩa ũratonyeire. Tha-